Anne Mubi ni mutumia Mukristiano, ni nyina wa ciana ithatu, ni mutumia wa mundu taguka mutho tugatiri wa muingi na athuritwo ta gavana wa Kirinyaga. Mubi aciarirwo thibitari ya Pumwani Nairobi, kuri aciari maumite Kirinyaga. Mwana tocio arumagirira aciari kuria makoragwo. Primary school ndathire Nairobi River Primary na Ngai nĩandeithia ngĩhĩtũka wega ngĩthiĩ cukuru iria yoĩkaine mũno gĩtagwo Precious Blood boarding. Kuma hau ngĩthiĩ A-level ya Moi Forces Academy, halafu ngĩthiĩ university, ndambĩrĩirie Egerton University degree ya mbere, ngĩcoka ngĩrĩkĩrĩria na masters ya Nairobi University in Economic Policy. Mubi auma thukuru ndaikarire atonete wira na hau niho athondekire ciringi yake ya mbere. Gwĩciria mũcara wakwa wa mbere warĩ 3,000 na ndarutagira muhindi wira rutaga wira wa connect thitima, koguo anyandĩkĩte ta administration. No hĩndĩ ĩyo warĩkia university onokorwo thomeire kĩ, wira ũrĩa wona nĩguo gwĩka atĩa ũkuoya, nĩ ndũkĩrĩ na mundu wa gũteithĩrĩria. Koguo gĩkorwo lucky, gĩkorwo kũrĩa ndathiaga kanitha kwarĩ na mundu ũretha administrator ũguo, koguo ngĩandĩkwo ka administration na arutaga wira wa construction aya buildings ici nene gwĩkĩra thitima. Hau niho ndambĩrĩirie. Rĩu hau ngĩkorana na another bigger contractor warutaga rĩu interiors. Ũcio rĩu nĩwe waheire wira wakwa wa kerĩ. Ngĩrĩhwo 12,000. O akiruta wira nĩakorirwo agia ciana na kuona ũrĩa ciathĩnĩkaga nĩ gũkĩra na nduma nĩguo cithiĩ thukuru. Mubi onire wega atige wira nĩgetha mbĩarere ciana ciake. Kwĩ handũ ndatigire wira nĩguo rĩu ndere ciana, nĩnjũĩ andũ matingĩtĩkia ũguo, na ngĩikara mũciĩ ngĩambĩrĩria rĩu ũhoro wa consulting, na nĩguo ndacokire cukuru ngĩka masters. Rĩu masters yakwa ndekire ndĩna ciana. Agĩcokereria wira okire na nditi ya kwagĩrithia mĩtaratara ya honge cia kambuni kĩũmbe ona thirikari-inĩ. Ndambĩrĩirie gwĩka research work, nĩ ũndũ niĩ ndathomeire economics, koguo ngĩambĩrĩria gwĩka ũhoro wa research na consultancies nini ũguo. Na hau ngĩambata ũguo ngĩthiĩ ngĩkinya ngĩka some assignments. Andũ nĩmeranaga kwĩna mũndũ tuonete ũraruta wĩra nĩ mũndũ ũrandĩka unpublished and published free reports. Na hau niho ndathire ngĩkinya nginya kũruta wĩra na World Bank na after that City Bank nĩguo rĩu thiĩ thirikari-inĩ. Koguo ukoretwo a long journey. Mubi arauga wĩra ũyũ nĩguo wamũhingũrire mĩeke ya kũingĩra thĩinĩ wa iturwa cia igũrũ cia thirikari na rĩu nginya ũteti-inĩ. Thirikari ndambĩrĩirie na Excellency Kibaki, ndandĩkirwo rĩu ndasekondirwo kũu nĩ World Bank, ngĩũka ta advisor wa public service reforms. Tukĩambĩrĩria kĩndũ okorwo nĩ wĩiguĩte thirikari-inĩ magĩkiuga kĩndũ ta rapid results initiative, nĩ iria twambĩrĩirie tukĩte kuma the World Bank. Hau niho ndambĩrĩirie tukĩruta wĩra kũu. Ngĩoywo nĩ secondment ya UNDP, ngĩcoka ndaruta hanini ngĩtigana na wĩra ũcio na ngĩthiĩ rĩu to the private sector, City Group. The City Group nĩguo ningĩ ndaheirwo offer ya gũka kũruta wĩra treasury. Arafu rĩu tũgĩthiĩ na mbere ũguo, ndĩ treasury ngĩkorwo head of governance, ngiuma hau ngĩthiĩ head of IFMIS department, nĩndũ ndaheagwo assignment iria cia reforms, nĩndũ ona ũngĩigua kũrĩa ndambĩrĩirie na Kibaki, mostly my gifting is on structure. Ni structure ya thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo kũruta wĩra, andũ makũbangwo atĩa, systems igũthiĩ atĩa, nĩũndũ wa experience iria ngoretwo nayo ngĩruta wĩra kũrĩa ndutĩte. Koguo ndarĩkia ya IFMIS nĩguo ndaheirwo rĩu wĩra ũyũ wa kĩrĩa wa cabinet. Koguo nĩ ndaikarĩte thirikari-inĩ ta mĩaka 6 ũguo. Cabinet nayo ngĩkorwo minister wa devolution and planning, and that I will perform the functions of my office. Na ihuhũkanio ikiambĩrĩria, Mubi arauga icio nicio ciatũmire ainamie karamu karatathi-inĩ atĩ nĩ atiga wĩra. Nĩ tũrĩa gwathire ngiuma 2015. Hĩndĩ ĩyo ona ndieciragia ũhoro wa kwenda ũndũ ta kwenda gũclear maũndũ-inĩ ma investigation icio, nĩ ũndũ okorwo nĩ
mundu wothe wonaga ni arona ni political ni undu ona ungirora nginya umuthi gutire mundu uri watwarwo uguo ndatwarithirio koguo kwari na agenda yariho na tutiuragia ni ndu tugaga mothe mekekaga ni wega wa Ngai na akoragwo na gitumi. No maitho maria moe wirutiri wake utungata-ini wa muingi no mamuroraga na acio nio mamuguciriirie uteti-ini. Hivi ni watu wa miji. O hindi ndaklietwo February mweri 7 niguo ng'ano ici ingi nacio ciaumire mweri 14 riu ningi kwambiriria thabari ingi no hau gatagati hau niho andu manjirire tigana na Nairobi nindu Nairobi ng'ano icio ciambiririe January ya 2016 makijira mboke muci ukorugame muci ona kugeria gwika kambini cia kuruira giturwa kia ugavana wa Kirinyaga arauga kiario kibarua kiria augaga umuthi wari uhotani. Ngimera ni ndire mundu wa siasa na ndingihota na ndire fluent na Gikuyu ndire fluent na Githwairi njui kwandika maratathi ma thirikari uguo niguo makijira hihi ni ukumenya ndambire na door to door ndiendaga guthie kundu kwina andu aingi muno na ndirikana ria mbere mandeheire rori haice ati tuthi tukiina ngimera ni ndingihaica rori na ndingithingiina kandasi na ngirega na twari destiny na ngimera ndikuhaica na ndikumehaica no korwo yo ni campaign keikare no riu unginya no nginjira haice rori haici ona ndiciragia maita mene ni njuragia rori imwe no miji ni wocio. Kuhotana gwake githurano-ini gia Kirinyaga nikuo kwamuheire mwihoko na agitwitũria guthie na mbere na kurutira muingi wira niguo acenjie uthio wa county ya Kirinyaga. Ndona andu magithinika ningoragwo na desire ya gutwara thirikari haria hagirire ati gutire mundu ungikorwo handu ati wina mbeca kana wi muthini ukaga ati uteithio ta wa thibitari uguo kana ugima wa mwiri. Nataka tumkaribishe gavana kwa makofi. Tunasonga mbele ama tusongi mbele? Tunasonga mbele. What we need to do is make sure that we provide for our daughters and our girls in school so that they do not miss their education. Onagiuka Kirinyaga ndaugire kwina maundu matatu mana ndingienda gwika niguo andu mone ati mundu no athurwo na akorwo ni areka difference ati mundu aikara Kirinyaga akauga ni tuteithitio ni governor tigana na siasa ni koragwo ku na andu matikoragwo andu ati ungioigwa makirwo andu ati ni maretikia andu ni mamenyaga mona wira ukirutwo ni marona ni undu maugithie thibitari yo mone kana ni makuona dawa ni maguthie thoko mone kana kwina thoko kana ni maraugirirwo ni maguthie fara mone kana fara ni irathi daraca ni rako kana itirako nona ndute na ni wira muritu muno ndute haria nguhota nginya haria Ngai angikuhe hinya riu nginyirie nyoni andu no kuhoteke niguo andu makorwo motivated okorwo ni aria marenda gutongoria mone no gwikike okorwo ni ciana irenda ugakorwo atongoria mone no ma contribute mateithie bururi wao na andu wao. Riria tukaga campaign wakorwo kwi undu wakoragwo ngoro-ini yakwa ni fara ya Mwea ni thondeke wega no ino itiakoretwo ithondeke wega na ndiari nginya thitima wa keri tutauni twitu twahwanaga ta tutauni twina ndoro muno riu tukahwana ta andu matari na mubango andu me thutha koguo ndaugite ndaingira kagio hau niho tukambiriria na kutu twambe tuthondeke at least sura itu yonekane no andu matikahituka Kirinyaga makauga gacagi karia twahituka ka Kirinyaga alafu andu a Kirinyaga ni andu aruti wira muno makiria ungiona ona ungiumira wambirie kumeta ati wina rani matikumira noga anake amwe aria me hau boda makumira andu me migunda aria angi ni arimu me mawira mao koguo ndecirite uria ingimateithia mongerere income yao mbeca iria menacio o muthenya koguo agriculture uhoro ucio niguo ndaugite ngucenjia na ni ndutite wira munene muno nona no twina challenges muno cia kahua na macani na challenge icio ciukite mostly ni undu wa national policy na icio ni turarutithania na national government guteithiria kuri andu angi hihi maroraga makauga kuna ni kurutitwo wira guku gwitu gutiri kurarutwo na tondu ni wauga work is in progress ri ungira atia andu a Kirinyaga ria o gutirikite no ni kuo murorete tukumera makorwo na patience ni undu
wĩra ndũngĩrutwo na mũthenya ũmwe atĩ wĩra kũndũ guothe. Mĩbango ya thirikari na wĩra wa thirikari ũrutagwo na mũtaratara na no mũhaka tũkorwo na beginning na kũrĩa tũrathiĩ. Koguo makorwo na patience twĩnjĩra mabatari mao nĩ tũmoĩ na nĩ tũkũhingia ũrĩa Ngai agũtũhotithia na mbeca iria tũgũkorwo tũhetwo. Gavana Ann Mobi arauga harĩ kĩrĩa aririkanaga gĩkahana tarĩ kĩronda kĩarutanio ngoro-inĩ yake. Nĩ nguga my worst moment nĩ ũhoro ũcio wa NYS. Nĩ ũndũ warĩ completely unfair. Ona ajaragia nao nginya ũmũthĩ nĩ moĩ na ndiũĩ ũrĩa mũndũ angĩikara handũ ecirie gwĩka ũguo mũndũ ũngĩ. That pains me. Na ĩyo ĩna lessons learned. Ĩna lessons learned. Kuraya na ciĩgiĩ ũtongoria wake, reke tũmenye hĩndĩ ĩrĩa Ann Mobi atarĩ wabici akoragwo agĩka atĩa na hihi irio iria endete mũno nĩ irĩkũ. Niĩ reke ngwĩre kuma ndĩ cukuru no andũ matiendaga kuona ngĩkorogania nĩ gĩtheri na avocado ina biribiri. Kuma tene. Not ndũngĩrĩa gĩtheri na avocado every day. Ĩyo nĩ one of my favorite. The second one nĩ nyama fry. That is like a favorite of mine. I don't know, nĩ tũtiarĩkoragwo na atĩ na nyama every day ndiũĩ kana nĩguo. No nĩ andũ nĩ mendete mĩgate, no ndiendete chapaci ũguo nyendete gakima kau na kanyama kau. Ona kũrĩ o ũguo, kuona we nĩ mũtumia na nĩ nyina wa ciana, ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũkĩrehe gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake. Kĩndũ kĩrĩa kĩheaga gĩkeno mũno makĩria nĩ ciana. I think fulfillment yakwa ona ũngĩigua ũguo ndĩrakwĩra kwaria na ciana kuona ũrĩa marakũra. The gift of motherhood. I think nĩ gift nene mũno. I also happen to have a fantastic partner. Mũthuri wakwa nĩ, I don't think kwĩna andũ erĩ ta acio. Reke njuge ũguo, no ũmwe. No ũmwe. Nĩ ũndũ ona ũngĩciria what I've gone through na mũtimũĩ arĩ okuo through that whole journey ndiũĩ andũ erĩ. Hihi ũngĩruta ibuku ũmũthĩ-rĩ, ũngĩrĩhe rĩtwa rĩrĩkũ? Simple truths. Simple truths. Gavana Ann Mobi arauga ndarĩ arakua ngoro thĩinĩ wa gũtungatĩra a Kenya. Ingiuma haha heo kamweke no nyende gũtungatĩra bũrũri in another capacity. No ndingiuga nĩ wĩra ũyũ kana wĩra ũyũ. No rĩu focus yakwa nĩ andũ a Kĩrĩnyaga.